Thutha wa arĩmi a kahũa a thothaitĩ ya Mũtĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũcagũra atongoria erũ, rĩu marenda ũthuthuria ũtabanio wa ũrĩa mbeca ciao ikoretwo ikĩhũthĩka. Ũrĩa mũgũtuaga. Arĩmi aya maugĩte mĩaka 3 mĩhĩtũku maũndũ nĩ macenjirie thothaitĩ-inĩ ĩno, gũkĩaga waragania harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũrĩmi na mũrĩmi akamũkĩra marĩhi ma thĩ. Nĩ ũndũ kumagia rĩu nĩ tũrona ũrĩmi witũ nĩ tũgwĩkĩra mbeca mũbuko, nĩ ũndũ mahinda marĩa tũrarĩmaga kabũa twĩhinyanĩrĩirie biũ tũracokaga tũkerwo atĩ rĩti nĩ yathũka na tũkerwo nĩ mabubu, na mabubu acio twenda kũmenya twamera matũcokerie magatwĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Koguo andũ arĩa maratũtunyĩte mbeca mangĩcokia mbeca, komiti ĩrĩa ĩrathurirwo no tũmĩũrie yarora ĩngĩona tũbeca tũu no tũigane rĩ, ĩrutĩre mũrĩmi karĩti kanini na nĩketha akene. Arĩmi aya rĩu mahinyĩrĩirie arũgamĩrĩri erũ arĩa marathurirwo gũtongoria harĩ ũthuthuria wa kũrĩa mbeca cia mũrĩmi ikoretwo ikĩũrĩra, kuona kahũa kao gakoretwo gakĩendio na thogora mwega. Tũrore audit nĩgetha tũhote kũmahe riboti yao. No twĩna special general meeting tondũ right now tũtirĩ na budget. No mũthenya wa special general meeting nĩ tũkamahe audit ĩgũtĩki thikũ cigana, tondũ no tuge ĩgũtĩki mũthenya ũmwe tũmahenie, na ithuĩ tũtirĩ ho kũhenania, tũho kũrũgamĩrĩra kĩhoto. Joseph Maina wa Aramu niwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa thothaitĩ ĩno akiuga ũndũ wa mbere nĩ kũhingũra mabuku ma mathabu ma thothaitĩ ĩno, meka ũthuthuria na ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana na indo cia mũrĩmi atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kĩrĩa kĩrarakaririe mũno arĩmi nĩ kwaga kũheo mbeca ciao kũringana na ũrĩa kahũa kao kendetio. Koguo nĩ tũkwamba kũrora kĩrĩa kĩorire nĩgetha twanjĩrĩrie tũ institute inquiry ya kwetha mbeca icio kinya cioneke. Nĩ tũkũ make sure nĩ twa rora mbeca icio na iria ikuoneka nĩ tũkũhe arĩmi. Maina ongereire atĩ mĩaka 3 yũkĩte arĩmi nĩ mekuona ũgarũrũku mũnene harĩ kahũa kao, maheo mũgambo na mbeca ciao ciongerereke na makũrwo ũkombo-inĩ ũrĩa mararĩ wa kahũa. Nĩ tũkũmenya mbeca cia thitoo ciathire kũ. Ũndũ wa gatatũ, mĩgũnda itũ ĩmanĩnjagwo atĩa, manyũmba maitũ, mburoti citũ na maũndũ acio angĩ mothe no kinya tũmarore. Ũndũ wa kana, tũna aruti a wĩra tũtamenyaga ũrĩa marĩhagwo na cash ũcio ũrĩa ciandĩkagwo. Kũu guothe nĩ kũrĩa mbeca ciũragĩra. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.